Thengi muno Kate Muthoni na Ikua wa Mboci ndamwa mukira wega ndi guku mairo 4 guku ni wodi-ini ya Kirita thini wa gicigo kia ubunge kia Ndaragwa na kuringana na ndeti umuthi igi horo wa pending bills na ni ndereti ikoragwo ikihatiriria andu ingi kuona ne kandarathi nio makao makiheo wira ni thirikari gukinyaniria tabarira nyingi thiini wa matura icigo ngurani na no makoragwo magiteithĩrĩria kuthondeka mieke ya mawira makiria kuri andu ingi na ngwenda tunyitanire na MCA wa wodi ino atutaririe hihi to nio macaguragwo na magicagurwo ni makoragwo makiranira kana makirira muingi maundu maria meguka kumekira nona ningi macoka ningi kuingira ene kandarathi makaheo mawira maya no ringi na ringi ni undu wa moritu ngurani ene kandarathi makaga kurihwo hihi njarie na MCA wa wodi ino mundu gwitwo Milka Wanjiru hihi karibu huku kwa Inooro TV tabarire ni uge waku hihi na turari maundu maya ma pending bills hihi ndie kana mamhutagia ta atongoria thiini wa matura. Thank you muno Mwangi na wa mbere nyambe ndimukaribishe guku na ngaribishe tabarire no guku thiini wa itura ria Mairo 4 na nindiracokia ngatho ni undu wa Inooro gukaga nginya gukinya mashinani na njuge topic yo muraria uhoro muthi ya pending bills ni topic irakorwo ikihutia counties na njira nene muno especially uhoro-ini wa mawira tondu ni ukumenya ithuĩ tũrĩ ta atongoria ni kuri maundu maria tubataire gwikira muingi ni tubataire gwaka mabarabara ni tubataire kumahe mai no turabatara kumahe basari ona korwo ni turaigua ni ciri na githogothogo na ni tubataire guthondeka thibitari na maundu maria mangi ona agriculture na maundu maria mangi maingi na mawira maya marutagwo ni contractors tondu ithuĩ ta county assembly ni budget tuthondekaga tuka identify haria harenda hathondekwo ugathondeka budget ugekirira undu ucio mbeca nayo county executive eka implement ekahe ma contractors wira ucio hihi thina ta ucio urarituhia atia ukinyaniria wa tabarira cia muingi ni ukurituhia tondu riri angikorwo wira wa heano last year ni mwaka mugima nduri urathira ri ithe duona ni kwarituha tondu wananchi aria mari hau makieherio nigetha wira urutike meterera mwaka ungi mugima nigetha wira ucio uke urutike kwoguo no tuhoe thirikari nene tondu ni tuwe ni mariricaga mbeca kuri county government reke maririsi mbeca icio in time na contractor aruta wira mwaka uria aruta wira akarihwo ni tutige kwirwo ati mbeca citinarihwo cia last quarter anga gutire na mbeca thirikari-ini ni tubataire gwiciria na thirikari ni ibataire gwiciria ni ati ngihota gwika nigetha to make sure ni twa deliver tu wananchi namba 2 Mwangi tukirikiriria gutire na circulation ya mbeca tondu aya contractors marutire bia ciao mathie maruta mawira mau no matinarihwo kwoguo mbeca ciao ciriona thirikari iriku iyo kwoguo thirikari inyitete mbeca kukaga circulation ya mbeca na kukaga mawira tondu contractor aya nio maheanaga mawira thiini wa county ino itu. Thengi muno mundu gwitwo Kate Muthoni na Ikua wa Mboci tunguha tukinya hau ni undu wa mahinda na kuringana na uria waigua kuringana na mujumbe uyu wa Kirita ni ati thirikari gucereithĩria kurekererio kwa mbeca ni kuratuma ona makarituhirwo ni murutire wao wa wira na kwa gukinyaniria ciraniro ciao kuri muingi nguhoya nginya hau kuma guku tauni-ini ya Mairo 4 guku ni wodi-ini ya Kirita thiini wa county ya Nyandarua ni njitagwo Peter Mwangi.